Itua rĩa igoti itũgĩru gũcenjia gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa watho wa igoti rĩrĩ wa mwaka wa 2017 rĩgiĩ macira ma gĩthurano kĩa ũpresident rĩronekana ta rĩngĩthingithia ngwatanĩro gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK, amu gĩcunjĩ kĩerũ kĩa watho ũyũ nĩ kĩragirĩrĩria mawakiri gũthiĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kwarĩrĩria macira rĩrĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩrĩ. Kĩama kĩa mawakiri nĩ kĩrareganĩte na watho ũyũ gĩkiuga atĩ matinakuruhanio harĩ kũũthondeka, na ningĩ makiuga atĩ watho ũyũ nĩ ũragarara ihoto cia wĩyathi wa kwĩyaria. No Koome agĩtetera watho ũyũ augĩte igoti itũgĩru nĩ rĩhetwo mahinya nĩ gatiba ma gũthondeka mawatho marĩo. Concerns about the respect that ought to be accorded to court proceedings, not because of the judges, but because of the integrity of the court. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũheana itua rĩgiĩ cira wa BBI mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ thĩinĩ wa igoti ikaru, Koome nĩ okĩrĩire mawakiri Nelson Havi, Ahmed Nasir Abdullahi na Esther Ang'awa akiuga atĩ mandĩko mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria megiĩ cira ũyũ marĩ na muoroto wa gũthoga na kweheria mwĩhoko wa Kenya rũhonge-inĩ rwa magoti, na ũndũ ũyũ ũronekana tarĩ guo ũmbĩte mũthingi wa itua rĩa gũcenjia watho ũyũ. But not only even the BBI case, I'm informed, even the 2013 presidential election, some counsel who were appearing there took the argument outside of the courts, and the Supreme Court had occasion to summon that counsel. Koome ũmũthĩ nĩ agĩire na gĩikaro na president wa LSK Eric Theuri na maiguithanĩria kũgĩa na gĩikaro tarĩki 2 mweri ũkĩte kũrĩa ndeto ĩno ĩkarĩrĩrio, ona gũtuĩka Koome nĩ atetire atĩ LSK ndĩkoretwo ĩkĩneana mũmemba wa kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ya igoti tũgĩru ĩrĩa ĩrĩ na mahinya ma gũcenjia watho ũcio. We have had difficulties for the past 2 years to get representation from the Law Society for them to come and attend the meetings of the Rules Committee. We have agreed that they would make a request for the Law Society to appoint its representatives to the Supreme Court Rules Committee for purposes of ensuring that there is adequate consultation between the Law Society and the judiciary. Maya magĩthiaga na mbere, nake wakiri Omwanza Ombati nĩ athire igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa Koome na LSK ndĩonanĩtie itanya o rĩothe rĩa kweheria cira ũcio igoti-inĩ, ona gũgĩetagĩrĩrwo atĩ mũcemanio wa mweri ũkĩte nĩ ũkaheana kĩhonia. That once we are able to have a compromise that then resolves the matter that is before court, we can be able to reach out to our member with a view of recording any settlement that Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.